sana. Amen. Bwana asifiwe. Sema amen iliyo na nguvu, sababu uko na nguvu kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Nigukena ni Ngai tondu wa kunyenda na kujigwira tha. Ndiraigwa gwikara thiini wake ndimwihokete na ndimwirigireire. No ndanyite muona ngatanya uthamaki wa gutura. Bwana asifiwe sana. Amen. Ningiri na thayo kumaririkana Jesu ni mwathani. Ni arithitie ngoro yakwa na akamenyerera. Njitagwo Samuel Kiige kana itho wa Muthoni. Na mwathani mwega thiini wakwa. Bwana asifiwe sana. Nigukena tondu wa haria twakinyirie. Na mbere ya nginyete ho kiuga muini wa rwimbo-ini ria kiuga ati ino niyo hindi njega ya kwagirira na ya kumenya urugamite ha nigetha ruo ni roho ukurikanage uri giikaro. Bwana asifiwe sana. Gutire kindu kiega ta kumenya haria uri, gutire kindu kiega ta kumenya haria ukinyite, gutire kindu kiega ta kumenya haria urorete. Mwathani arokumio. Muini ucio nake ngenagia riria yugaga ati ino niyo hindi njega ya kwagirira na ya kumenya urugamite ha nigetha ruo ni roho ukurikanage uri giikaro. Agithie na mbere akiuga atiriri ati riu wona wamenya kana we menya ri. Bwana asifiwe. Ni ugukimenya ati kana we muore ruoro kana nduoretwo ruoro. Bwana asifiwe. Tondu muorani wa ruoro ni Ngai, agakiora aria matwikete a uthamaki-ini wake na akora aria matatwikete a uthamaki wake. Bwana asifiwe. Nigetha o mundu amenye uria gwika kana uria eguikara. Mwathani arokumio. Twari nawe hindi wengi na kiugo kia Ngai gigitwariria wega na gigitwira wega na tukiuga ati nitugucoka tuthie na mbere. Mwathani arokumio. Uguo nitukwambiriria haria twakinyirie. Bwana asifiwe sana. Ni tondu kiugo kia Ngai ni giaturutaga ati ni wandurumire muno nigetha ngwe indi Jehova ni yake ndeithirie. Mwathani arokumio. Ndenda kuga ati ari na reithe witu ni ndakwire kuri na aturumani na ni kuri na aturumwo na ngikwira aturumani matigatonya uthamaki-ini wa Ngai no aturumwo ni metereirwo uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ndirenda kwaria njugi atia. Mwathani arokumio. Guturumwo ni ki? Guturumwo ni guthinikanio. Bwana asifiwe. Guturumwo ni guikanio. Mwathani arokumio. Na muturumani riria araturuma kana riria arathinikania ri ugithinikanio no ugwire mahiga, ugithinikanio no ugwire mwaki, ugithinikanio no ugwe mai-ini, ona no ugwe ruhi kana ona ugwe kundu kuru. Mundu muguturumi akira. Bwana asifiwe. Riria mundu araguturuma, riria mundu araguthinikania, Mwathani arokumio akoragwo akira we nduri ho ringi tondu haria ukugwa nditi iria guikia nayo ni ya gukunina. Mwathani arokumio. No ni ndiracokeria Ngai wa iguru ngatho. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Tondu acio mathinikanagio Ngai arokumio. Ngai niwe manyitaga na guoko gwake kwi hinya na guoko gwake kuri hoti. Mwathani arokumio. Nikio thinikanagia. Bwana asifiwe. Ndari agia na hinya, ndari agia na uhoti. Mwathani arokumio. Tondu kirigiro giake no kinya gitome. Mwathani arokumio. Uria uturumanaga. Bwana asifiwe. Arikia guturumana. Bwana asifiwe. Mungu huwa anamuhaibisha. Ngai arokumio. Tondu muturumo ndagwaga haria guthinekanagio. Mwathani arokumio. No Ngai nyamunyitaga na guoko gwake. Uguo ngwenda tuthi na mbere na kiugo kia Ngai tondu nikio kia marani giaga kwihokeka na tuguthi o haria twakinyirie. Ni tondu twakorereria ati mundu gwitwo Elija mena Elisha ni matwaranire na magithie o wega. Mwathani arokumio. Na Elisha akendagwo ndagathie ri tondu ni amenyaga wira wake ora araruta na no wamuheire wira ri. Kiugo kia Ngai kiugaga ona haria hakinyaga akabocwatithie ndatithagia athia gona mbere. Mwathani arokumio. Na magethi na magikinya ni haria makinyanagia na agitigirwo hinya na Elija agithie riu nake agitigwo. Mwathani arokumio. Gwenda tuthie o hau nigetha tukinyie twambiririe o hau twakinyetie athamaki wa keri 14. Athamaki wa keri niho twakinyetie 14. Hau no ho kwambiriria turathoma athamaki wa keri 2:14. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri agikioya nguo iyo ya iguru ya Elija iria yagwite thi yumite hariwe akigutha mai nayo akiugaga atiri Jehova Ngai wa Elija ariha. Bwana asifiwe. Haleluya. Oya nguo ya iguru ya Elija
na hau twakinyetie ri Biblia yaturire wega atano ya nguo ya iguru ya Elija ambire gutambũranga nguo ciake mwathani arokumio niki giatuma ambe gutarũranga nguo ciake ni ishara njega na njiganu ya ati we oria ahana ndari undu atarie no kuhitukira wira-ini wake ri he undu egutuika mwathani arokumio kuhitukira utungata wake tondirenda kwariria mundu wothe muhonoku nigetha amenye wega riria we utahonokete nduri undu wekaga na Ngai ndatindanagira nawe nduri undu woe ona tiga Ngai akuiguiriire tha na gutiri undu Ngai angikwihokeire ona wira wake ndangiakwihokeire no haria okire agigukora uri o uria uhana na uria utarie agikwenda nawe ukimwitikira noho aikarire etereire ni ate ukwambia gwika na kio kia Ngai kiuga uria wothe wetikia Ngai ni amwihokagira hinya na uhoti wake nigetha wikarage nake agacoka akamuhe iheo iria aheanaga ariwe iria gutari mundu ungi ungiheana na kio kiria ukoragwo nakio we mundu muhonoku gutiri kindu ungigia nakio tahereirwo iguru ni Ngai uguo Ngai niwe wakuheire kiheo kiria akuheire uguo na kuhitukira na undu wa kiheo kiu ri Ngai ni agigucuthagiriria nigetha one wira uria uraruta mwathani arokumio kio kia Ngai kiugaga wega hindi ria akinyire hau mwathani arokumio he wira wa Ngai arutaga na Ngai ni awiroreire bwana asifiwe na undu ucio agitarũranga nguo ciake agicoka akioya nguo yo ya Elija iyo anengerirwo ya Elija ya iguru agithie nayo na Biblia iga akinya Jorodani haleluya haria maumireire makiuma rũĩ-inĩ rĩ bwana asifiwe nake agikinya ho kio kia Ngai kiuga atiriri akigutha maĩ bwana asifiwe akigutha maĩ Ngai arokumio agutha maĩ rĩ ta mere gwathire atia agikigutha maĩ na maĩ nayo akiugaga atiri Jehova Ngai wa Elija ari ha na riri hindi iria onake aguthire maĩ rĩ makigayũkana ũũ na ũũ nake Elija agikiringa murimo bwana asifiwe aringa maĩ rĩ na nguo o ĩrĩa rĩ nguo ĩrĩa anengerirwo rĩ kwenda gũkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũruta wĩra mwega ũkarĩhwo mũcara wa wĩra ũcio mwathani arokumio mũcara ũcio ũkwagagĩrĩra ta ũrĩa ũragagĩrĩra ũrĩa ũrarĩ naguo mwathani arokumio aikara mũkenu tondũ wa wĩra ũrĩa waruta rĩ bwana asifiwe sana rĩu nawe nĩ ũkwanjia kũrĩra wĩra ũrĩa ũrutĩire mwathani arokumio tondũ kĩo kia Ngai kiuga atĩ aringa maĩ magĩathĩkana makĩgayũkana bwana asifiwe tondũ agaire ũrĩa akaira uria wamuhete wira na akaira uria wamuhete wira ri hinya wake ukiambia kuruta wira thiini wa Elisha bwana asifiwe na Biblia igatiriri ati akihitukira hau o turia mahitukire magithie o eri riu ningi akihitukira hau eika tondu ndirakwirire mundu gwitwo Elija ni kurikia arikirie wira wake ugikenia mwene akimwoya muhe musara bwana asifiwe nake haria akinyetie wira ri wakenia Ngai ri bwana asifiwe o hau na hau nake Elisha akiambiriria mwathani arokumio na niho ndakwirire fundi angirora mundu wa moko na njira njega na mundu wa moko rore fundi na njira njega ria muico marigiririo mundu wa moko arikagiriria fundi uria arathagwo nake akambia gwathana mwathani arokumio nikukigoca Ngai ucio muthingu na mwihokeku tondu wa mana wa thayo agikiringa na agithie murimo uria 15 na riri hindi iria ariũ a anabii aria maikaire mamung'etheire kuu Jericho mamuonire ri mwathani arokumio ariũ a anabii aria maikarite mamung'etheire matigirwo Jericho bwana asifiwe aria mamwiraga atiriri haleluya ni uramenya mwathi waku ni ekwoya umuthi atie gucoka gugwatha mwathani arokumio andu aingi mangienda kwaga gwathwo no kaba gwathwo tondu we utathagwo ndugathana mwathani arokumio bwana asifiwe we utathagwo we utendaga gwathwo nduri hindi ugathana bwana asifiwe we wi mwanake na wi muiritu na ni uri na aciari mwathani arokumio na ndumathikagira na we nduri hindi ugathana mwathani arokumio bwana asifiwe mutumia angiukage gwathikira muthuri bwana asifiwe ona atura ndari hindi agathana ona angikagia ciana itikamuigua mwathani arokumio niki bwana asifiwe ni tondu nwaregire gwathwo itikira gwathwo nigetha ugathana mwathani arokumio andu aya ari ni aria meraga Elisha
Bwana asifiwe. Aya Mike matigirwo Jericho ni aria meraga Elisha makamwira atiriri nuramenya mwathi waku ni ekwa umuthi atiga gucoka gugwatha nake akamera kirai nie ni njui mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Riu niwe arekia wira wake ri uria agirirathio ndakaurute ri akimatiga kou. Bwana asifiwe. Kou mendaga maikara na Elisha ri Elisha akimatiga kuo akiuma ndungata eno thutha nigetha mathi akimiathikagira ta uria Ngai amwathite athikage. Mwathani arokumio. Andu acio nio mona riu Elisha ni mamuona. Haleluya. Aumete murimo wa Jorodani na akaringa mwena uyu ungi agakinya Jericho makimuona. Mamuona mekire atia? Makiuga atiri roho wa Elija ni ugutura na Elisha. Bwana asifiwe. Makiaria na makianirira makiuga atiri roho wa Elija ni ugutura na Elisha. Bwana asifiwe. Mauga uguo niki tondu ni athiete wega na agacoka wega ari o wika. Mwathani arokumio. Ona umakigia na wira roho ria uratungataga wa Ngai ugatungata Elija ni uretungataga Elisha na hau kuma hau na guthie na mbere makimuoya ndungi. Mwathani arokumio. Kuma hau na guthie na mbere riu ni manjia kumuona undu ungi tondu maciairaga no mamuona ri makiaria na makiuga njamba eno. Haleluya. Ena hinya wa Ngai uria uturaga muoyo ucio raturagia Elija. Thie na mbere. Nao magigithie kumuthagania makiinamirira o hau thi mbere yake. Mwathani arokumio. Haleluya. Bwana asifiwe. Aria maguturumaga ndukana make aria maguturumaga ni hari ciugo mariaria na wona maria ciugo ri matirikorera no mariukana kuri ori. Mwathani arokumio. Kiugo kia Ngai kiaria kioiga wega ati riria mamuonire na makiuga roho wa Elija ni ugutura na Elisha. Bwana asifiwe. Nigetha mathibitishe ati uguo moiga niguo ri magitengera na kuri we. Haleluya. Makiinamirira. Bwana asifiwe. Matingia moinamirire tondu niwe wainamanagirira. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. No kiugo kia Ngai kiuga magitengera na makimuthagania na riria mamuthaganirie ri Bwana asifiwe sana mamuthagania makimuinamirira. Ngai arokumio. We inamanagirira ni ukainamirwo muthenya umwe wa mithenya tondu undu uria wikaga ni uria Ngai agwathite wikage na nduiraga ngoro niguo wetereire na ni ukona mushara uria uheanagwo ni uria wakuheire wira. Makimwira u atiriri ithuĩ ndungata ciaku. Mwathani arokumio. Makimwira u atiriri ithuĩ ndungata ciaku. Elisha araturage ndungata. Mwathani arokumio. No thutha wa kurwa mbara na gutoria yakigiri atungate ni akinyire handu andu aya makimwira atiriri. Haleluya. Bwana asifiwe. Ekumbe ndungata nekinyaga handu egatungatirwo. Mwathani arokimwo makimwira atiriri ithuĩ ndungata ciaku ni aya maramwira ni aria mamuturumaga ni aya maramwira ni aria makinyaniria handu nake kinya makireka thiage. Bwana asifiwe. Na makiuga ni megũikara ũguo nio maria na matumuka na tũnua twao. Bwana asifiwe. Ithuĩ ndungata ciaku twina andu mari hinya 50 twaguthaitha ureke mathie magacarie mwathi waku. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Makimwira ithuĩ ndungata ciaku twina andu mena hinya 50 mbere andu aya mena hinya 50 mariku mbere yo ri andu aya 50 ri mariku riria watungataga. Bwana asifiwe. Inde rio tungata wao ritiari ikinyu tondu Ngai ndarikinyanirie. Uyu niwe wari ndungata nigetha arikie gutungata na haria kurekeria gutungata ri ni agatuo ndungata. Bwana asifiwe sana. Na mshukuru Mungu wa mbingu sababu hakurangi hongo. Mwathani arokumio. Na anaona mbali zaidi ya vyenye tuwa tunaona. Bwana asifiwe sana. Kioke Ngai akiuga atiriri makimwira ithuĩ ndungata ciaku ri twina andu 50 mena hinya twaguthaitha witikire tumarekie mathi magacarie mwathi waku. Mwathani arokumio. Ndukariganirwo andu aya mari nduma-ini tondu matire mamenya thiri cia Ngai. Mwathani arokumio. Aria maikara makirutaga wira wa Ngai ni mamenyaga thiri cia Ngai na magaikara ta Ngai.
mamwira atia turekererie andu aya twina omena hinya 50 ri tomatume magacarie mwathi waku Ngai arokumio tiga gutinda githenia na gwetha kindu kuria utangikiona etha kindu haria ungikiona Bwana asifiwe andu marenda maono maria nene kuri andu handu hamende maono maria nene kwi Ngai Bwana asifiwe na Ngai ucio utwikaga nuo kiaranagia ri niwe utonganagia Ngai ucio ambaranagia ri niwe unyihanagia Mwathani arokumio wamenya uguo Bwana asifiwe mutungatiri ariwe tondu niwe ngikuhe mucara Ngai arokumio agikorwo ndungata na riu nioka kwirwo ni andu aya na metikira atiriri ithuĩ twĩ ndungata riu ciaku riu ati ndungata ya Elija ringi ni arikitie gutungata Mwathani arokumio riu ni atungate Bwana asifiwe haleluya na makirikanira wega ni uguo kuri twĩ ndungata ciaku na riu kuma una guthie na mbere ni ukwanjia kuona uteithio kuma kuri ithuĩ Mwathani arokumio magikimwira reke mathie magagucaririe mwathi waku thie na mbere nigetha hihi roho wa Jehova ndugakorwo umuyukitie ukamuikia kundu kirima-ini kimwe kana o kianda-ini nake agikiuga atiri tigai kurekania Mwathani arokumio Ngai witu ni mwega Ngai witu ni mwihokeku aguturumi matigathira miaka ĩrĩa yothe ugutura mwathi wa Elisha ni athie nigetha atige gutwika ndungata yake Mwathani arokumio na andu aya moka metwa ndungata ciake ri no marenda kumucokia riu ningi ature ndungata Mwathani arokumio hingo yaku ya ukombo yathira nduri hindi ugakorwo wi ngombo ringi Mwathani arokumio tondu maramwira atiriri reke tuthie tutumie andu aya mehinya 50 ri mathi magacaria mwathi waku tondu hota ukorwo irwo roho wa Jehova ndi umuoire wathi wa muikia kundu irima-ini kana kundu werũ-ini tuthii tumugire tuke nake na ihinda ria Elisha ria gwathwo nirikinyire muthia Mwathani arokumio marenda gugucokia watho-ini no andu matiendaga gwathika andu aingi matiendaga gwathika no metendaga guturia mundu watho-ini Mwathani arokumio Bwana asifiwe sana bio tathikaga ndirakwira na manangai tugathana haleluya ako ni ukwenda kugathana Bwana asifiwe we twika ndungata na ndukanugune ndukakurehe thina hindi ria uratungata utungata waku wakinya muthia nduri hindi ugathwo ringi Mwathani arokumio akimera andu acio 50 ri tigai kumarekia mamwirire atia na riria mamuringiriirie o nginya agiconoka ri agikiuga atiri kimarekiei Bwana asifiwe Ngai arokumio uturago thaina gutiga guthie uturago thaina gukirereria tungatira Ngai ni arakuhe mucara uria urakwira guo gacira ni magegwararia Mwathani arokumio Elisha akimera tigai gutinda mugithie nyene nje kuria mwathi wakwa ri na tondu araroire bara o agituruma guo nigetha gwe kundu kuru Ngai aretikira kumuhe hinya na uhoti aratoria haleluya bara yake agoturumwo riu aikarite haria hega aikarite haria hatari thina aikarite haria hatari aturumani aikarite haria hatari magerio aikarite haria hatari ondungi otiga kwamukira magai mautungata wake Mwathani arokumio haleluya sasa nafasi ni yangu Elisha akimera ihinda ni riakwa tigai guthie kumwetha toni ende njui kuria ari nao makimuhatiriria ni tondu wa kurigwo Bwana asifiwe ni tondu wa kurigwo nao matiramenya wahota ukorwo turaga kanitha-ini Bwana asifiwe no ndumenyaga nikio ugiraga kou nikio ugitungata utungataga na kuhinyiririo nikio ugika undu no uthaithirwo nitwike iona ukarehaga pingamizi ugagithaithwo ugeka ni tondu wa guthaithwo we wikaga ni guthaithwo nduri na mucara uthamaki-ini wa Ngai ucio wakuheire kiria akuheire nigetha utungatage nakio kou kwenda gukwira na mana Ngai Bwana asifiwe onaga gugutunya tondu ati mutheni wa iheo Bwana asifiwe ndukona mucara na mucara ni igai riria riuma kuri haleluya makimuhatiriria okinya agiconoka ndiwe kana ni waragiria andu ukamera mature kwa Ngai
Bwana asifiwe. Baikaro kama thaitha tigai guikaro ikarai wega makarema kinya ugaconoka ukamakirira ona weta hatari undu ui ndukana make. Haleluya. Menyerera kiria we nakio tondu kiu nikio Ngai arabatara. Ucio taramenyerera giake tigana na gakehuruja kuria ukihuruja akimera marekiei Ngai arakumio akimera marekiei na ndiye kuregaga nao no tondu ni aconoka ni tondu wori muria wina andu aya akimera marekiei magigithie magikirakia andu 50 nao makimucaria methenya 3 no matiamuonire. Haleluya. Makireki andu 50 mathi magacaria Elija mundu wi kuria ikarite gutangekinyikane mundu wi kuria ikarite guoko-ini kwa urio kwa Ngai ni tondu wa gutoria mbara niwe matumana agacario kwirigwo ni kuru tondu no urute wira matuko maingi urute wira tuhu. Bwana asifiwe. We uhunjagia no uhunjie matuko maingi na uhunjie akuga twika watuhu. Bwana asifiwe. Hunjie ukimenyaga niki urahunjia hunjie ukimenyaga niki urauga. Mwathani arokumio. We uhunjagirio no uhunjirio miaka mingi na kihunjio kiu gatwika gia tuhu muturire-ini waku. Ukihunjirio menyaga niki ukuoya menyaga niki ugutiga. Bwana asifiwe. Tondu Ngai oigire matuko maundu ni meri ni kuri maundu nyenda na ni kuri maundu itenda. Wanyitaniria maria Ngai enda na maria atendaga. Bwana asifiwe. Ugatwirwo ni mundu uria wacagurire maria Ngai atendaga mutwirwo hamwe. Bwana asifiwe. Akimarekia mathie na riria mathire makiruta wira thiko 3 hatari kuhuruka makirutithio wira ni ngoma wa gucaria Elija matekumenya kuri ari. Haleluya. No ne gukena tondu na mathie kuhanga thiko 3 mahangire. Elija ndahangagio ni urimu o mageni makihangio ni urimu kioke ngikiga makihanga na magicoka no matiamuonire guconoka ni acio. Bwana asifiwe. Acio mathire gucaria kiria methaga kuria gitangioneka kuria andu macaragia muoyo kuria utangioneka. Mwathani arokumio. Wewe thaga muoyo kuria utangioneka ni ugutitikithio mawira maritu ni ugutitikithio wira muingi ni ukurutithio wana kuria gutari muoyo no marigirio-ini no ugaconoka tondu Ngai ndakuiguira tha. No wakwaire ugi agigwetha riria uteyui na agikuonokia na agikwaia ucio tungata wake. Mwathani arokumio. Riu ikarete uguo ciekerete muhuko ni ukuiga wira uria urutite tondu taranda ria kuhete ni agakuria. Ngai arokuiguira tha Ngai arojiguira tha. Bwana asifiwe. No ni ngwirutaniria njikerende na mbango wa Ngai tondu niwe ndanyite akahe muoyo aya angi ne ubuthi. Mwathani arokumio. No Ngai ucio heanaga muoyo niwe nguma thutha. Mwathani arokumio. Makimwetha makimwaga wathire atia magikimucokerera tondu aikarite o Jeriko nake akimera atiri githi ndiamwirire tigai guthie. Ngai Mwathani arokumio makimucokerera reke mathie magacaria kiria gitangioneka akorwo ni magakinya uthio-ini wa Ngai no magagucokerera tondu Ngai ndakamacokia kwi ndaimono akamacokia kuriwe. Mwathani arokumio. Na riria Ngai akamacokia kuriwe kwenda gukwira na mana Ngai. Haleluya. Matigakona kiu mathiete gwetha. Ngai arokumio. Wewe thaga kiria gitangioneka kuria gitari ugacoka utari ndakwira na Ngai. Mwathani arokumio. Biblia iga makimucokerera nowe ndathamite aria Jeriko kuria mamutigire akiruta wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Magithie kuhongotuka magacaria kiria gitangioneka kuria marathie. Mwathani arokumio. Biblia iga makimucokerera na matiari na kindu kiu mathiete gwetha matiari nakio. Woiyeia wakwa na niguo mundu kuhanga hutagira thabari-ini. Mwathani arokumio. Magioka mahutie na magioka matari na kiria mathiete gwetha guconoka ni acio. Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. No munyakane ati nimeretwo matigathie no magithie. Munyakane ati nimeretwo matikarekia andu acio na makimarekia niguo mathie. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. No guconoka nio aria mamarekirie na aria matumitwo. Mwathani arokumio. Ndio no kureketie uthie kuguri. Mwathani arokumio. Ngai akuhonokirio turi othingu no horo magakuhe muoyo. Riu no waimire horo-ini wa ndeto cia muoyo ugithie matuhu-ini mandunyu ya tuhu mutheri. Mwathani arokumio. Na ndunyu ya tuhu mutheri ndukoima na kindu ndakwira na mana Ngai
no akorirwo mandiko mani mahenanagia tondu nimo maragia uguo atire baturandu nya tuhu mutheri batikona kindu mwathani arokumio kio kengai kieria kioiga wega magicoka no matiari na kindu mwathani arokumio macoka kureu kwe Elisha mwathani arokumio Elisha magire kiene Elisha monire ndagireire mwathani arokumio tareke ngwire ma mundu wa Ngai Bwana asifiwe sana mundu ucio wonaga tatari mundu Ngai ni agagucorora muno tondu muonaga tatari mundu no niwe Ngai agatua mundu mwathani arokumio no gigacoka kumenya ati niwe Ngai atuite mundu ni ugakorwo wi mucerere tondu kiria Ngai akorwo agikone ni akorwo akumutithanitie nakio Bwana asifiwe niki ni guthama utungata-ini waku Ngai arogocwo Bwana asifiwe we uraga utungata-ini wa Ngai na Ngai agikuhonokia andu ari kindu mwathani arokumio Bwana asifiwe riu wiriragiria guthie ninge thi uria no nyue Bwana asifiwe gutoma niwe tondu Ngai ndatumaga mwathani arokumio no ni atumaga acio maguka wauge wake matuike agutoma Ngai arokumenyerera Bwana asifiwe sana uguo ri mundu woneke tatari mundu ri niwe Ngai atuire mundu Ngai uguo nie ndingihota kumenya wewe mundu kana nduri mundu Bwana asifiwe uguo ingikunyarara no tuhu Ngai arojiguira tha ndikana kunyarare Bwana asifiwe Ngai arokuiguira tha ndukana nyarare Bwana asifiwe tondu nginyarara Ngai no andue mundu ukinyarara tio wanyubire Bwana asifiwe ingikunyarara Ngai no agutue mundu ngoka gugucaria mwathani arokumio Bwana asifiwe haleluya ngorwo njurite njira kio kenge kioiga atiriri haleluya makimucokerera na mamucokerera ri makimukora o Jeriko taro aguconoka taro agiconoko giki akimera githe ndiamwathite na ngamwira mutikae guthie githe ndiamwathite na ngamwira mutikamarekie Bwana asifiwe tihandeke no ngwiciria ni amoririe muoka naki haleluya mwathani arokumio we umete wira-ini wa Ngai kuma riria waumire na hau ukinyete niki ugwete akorwo wina kindu ugwete thie na mbere gutungata haleluya akorwo ndwina kindu ugwete ni ugacoka na giconoko na Ngai akuiguire tha mwathani arokumio Bwana asifiwe sana kioke Ngai kiaria kioiga magicoka na macoka ri makiurio atiri gire ndiamwerete mutigathie ni ishara tosha ya kuonania atiriri muoka naki akorwo ndwina kindu wina kio garorokera Ngai mucire na Ngai ndugacire na mundu tondu mundu ndari kindu angikuhe mwathani arokumio muhunjura to muturaga nake ni uhoro wa Ngai tu agukinyagiria mwathani arokumio toria mwathani athanite Bwana asifiwe no ndari kindu angikuhe Elisha oria Elija orio ni Elija ekumutigira ki amuri undu ria hoya ni muritu tondu mundu gutiri kindu kiumaga he mundu magai mothe maria Ngai agaithanagia moimaga guoko-ini gwake mwathani arokumio agikimera githe ndiamuri mutigathie nao ni magithire hatire kindu moka nakio Bwana asifiwe haleluya ningukena ni Ngai tari tune kifungo iki nawe muruithe witu na muruithe witu rio gukimenya guthaitha ndunga atacia roho niguo riri igukuhiriria kigongona-ini kia Jehova ithiragwo ni mathangani guthaitha ndunga atacia roho niguo riri igukuhiriria kigongona-ini kia Jehova ithiragwo ni mathangania tareke ngwira mundu na muoroithe witu kiria giatuma andu mature na nganja na mathangania kana hihi ni amuoyo-ini na matitiraga kanitha Sunday matitiraga muthenya wa ngwataniro ni giki mwathani arokumio tondu mangigirio mathie no kinya mathie na kuria marathie tikuo Ngai amareketie Ngai arokumio gukena Ngai tondu Elija riria athiaga ni eraga Elisha nie ni kurekio ndeke haleluya na ndarekio we ndureke tondu tiwe wareketie Elisha niki amwiraga uguo na ke Elisha akamenya otoguo we murekie ri na nie niguo ndeketio mwathani arokumio Bwana asifiwe ndukanahuthie wira uria utaga ona we muru Bwana asifiwe tathoma tareke tuigue wira uria Elisha arutaga uiguira arutaga wira wa bana Bwana asifiwe sana tatuthomere o hau athamaki wa mbere wa kere ithatu ututhomere mwari 11
turathoma thamaki wa kerĩ 3 muhari wa 11 mweri wa 11 urauga atia kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Josafatu akĩũria atĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova nĩ Jehoshafatu ũroria tondũ nĩ kũrabatarania Ngai arie nĩgetha uge ũndũ Bwana asifiwe ũrĩa ũnyaraga ũcio nĩwe Ngai atuaga mũndũ ũcio onaga tũtarĩ mũndũ no kamwagira kĩene nĩwe Ngai atuaga mũndũ rĩu aroria kana nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai ũngĩonekana kũu tondũ harĩa marĩ mangĩthiĩ Ngai atarĩtie mangĩthiĩ Ngai atoigĩte nĩ maronda gĩkuũ kĩhakuhĩ nao we ndwendaga kũmenya bata wa toci nĩ kĩĩ bata wa toci nĩ kũmenya kĩrĩa kĩ nduma-inĩ tondũ maitho maku matingĩona nduma-inĩ bata wa roho wa Ngai kana hinya wa Ngai ũgũthamakĩre mwathani arokumio nĩ ũthiaga ũtarĩ na kĩriga Jehoshafatu akĩona tũrathiĩ mbara kũrũa mbara ĩno tũrĩ na kĩriga gũkũ gũtirĩ mũndũ wa Ngai ũngĩtũmenyithia kana tũrĩa tũrathiĩ kũhũrwo ũngĩtũmenyithia kana kũrĩa tũrathiĩ twathiĩ kuona thayũ ũngĩtũmenyithia kũrĩa tũrathiĩ mbara kana twathiĩ kũhotana kana twathiĩ kũhotwo agĩkĩũria gũkũ gũtirĩ mũndũ wa Ngai ũngĩtũrugũrĩra thiri ĩno akĩrwo atĩa kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova nĩguo atũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova nake mũndũ ũmwe wa ndungata cia mũthamaki wa Isiraeli agĩcokia akiuga atĩrĩ Elisha wa Shafatu egũkũ Elisha wa Shafatu egũkũ ũrĩkũ nani aingĩ Elisha nĩ aingĩ owe ũcio waitagĩrĩria Elija maĩ moko Bwana asifiwe haleluya Elisha wa Shafatu egũkũ Ngai arokumio na ti ũngĩ tondũ Shafatu nĩ arĩ na aingĩ ona nĩ kũrĩ Elisha wa Shafatu aingĩ kĩo kĩa Ngai kĩrĩa kĩoiga atĩrĩrĩ Bwana asifiwe Elisha wa Shafatu egũkũ ũrĩa watũraga arutaga wĩra wa wana wa gũthambia Elisha moko Ngai arokumio nĩ wamenya kũrĩa maĩ mega mangiuma nĩ wamenya kũrĩa sanitizer ngiuma nĩgetha ndungata ya Ngai ĩthambe moko Bwana asifiwe haleluya nĩwe wamenyaga maĩ marĩa mega ma mũberethi matarĩ mairima kũrĩa mangiuma Bwana asifiwe kana nĩ kuru kana ti kuru Elisha nĩwe wamenyaga ũrĩa Elija angĩthamba moko we ũmenyete igana ũrĩa mangĩthamba moko nawe ndũkamenyerwo mwathani arokumio gũgĩtuĩka Elisha wa Shafatu egũkũ nocio nĩwe wĩna ndũmĩrĩri njega ya Ngai Elisha Jehoshafatu oigire atĩa nake Joshafatu akiuga atĩrĩ ũhoro wa Jehova nĩwe wĩnaguo Ngai arokumio Ngai nĩ arĩtũma andũ othe mamenye atĩ ũhoro mwega wa kuma kwa Jehova we nĩwe wĩnaguo mwathani arokumio we ũtuĩkĩte ndungata na ndũiraga ũtungata na ndũnogonaga ũgĩtungata Bwana asifiwe mũthenya nĩ ũgũkĩa andũ othe marie na moige atĩ ũhoro wa Jehova ũrĩa mwega na mũtheru nĩwe wĩnaguo nĩ ndũ akiuga thambagia andũ moko nĩ andũ monaga gũthambia andũ moko tarĩ wana aitwo nĩ ũthiaga kwa mũndũ nĩ ũgwetereire nĩ ũgũka na akaruga mĩcabaci agakaranga nyama na ndangĩrora kinya cumbĩ Bwana asifiwe tondũ nĩ aramenya hena mũgeni ũgũka agoka koya maĩ agagũthambia moko ũkanjia gũtarũra mĩcabaci Bwana asifiwe ũkĩrĩaga nyama haleluya na ndũramenya ikũgũrĩtwo ku na ndũramenya ikumĩtwo ku no ũyũ ũcicaririe no karuga rĩ ambire gũgweterera okana gũthambia moko tarora wĩra wa wana warutagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha Bwana asifiwe wa gũthambia ndungata ya Ngai moko mwathani arokumio ũrĩagwo gacoka ũgathiĩ ũkaĩra nĩ waherio ũcio gũthambagia gwake gũtigatĩra kũrĩo nyama gwake gũtigatĩra kũrĩo mĩgate mwathani arokumio ũgwetera kuga gwetereire na gũthambia moko na kũhe gĩtĩo wambe ũrĩe mwathani arokumio gũgũtũra gwake gũtũre kũrĩagwo nyama na rĩa kono kũrĩa ũrĩire wathiĩ nĩ sawa Ngai arokumio haleluya ũrĩragia narĩ korwo warikwo rĩngĩ tondũ wĩrĩga nyama ĩrĩa warĩte wĩrĩga ũkamũgate karĩa warĩte wĩra ũcio wonekaga wa matharaũ wa gũthambia mũndũ moko nĩ ngũgoca Ngai tondũ rĩu harĩa Elisha arĩ mwathani arokumio kinyagia hau tũkinyĩte Elisha andũ nĩ merutire moiga ithuĩ twĩ ndungata ciaku mwathani arokumio tũrekia tũthiĩ mwathani arokumio no na makararia rĩ macokire gũcoka Ngai arogocwo Bwana asifiwe akĩrutaga wĩra ũcio wa wana nĩwe macokere Ngai arokumio na mamũkora okũ ũcio monaga ta atarĩ mũndũ acio monaga ta atarĩ kĩndũ nĩo Ngai atuaga mũndũ mwathani arokumio acio ũiraga ũkamatiga ũgathiĩ
na we muira ati riria mwatunganaga nao Ngai niwe watumire muonane nao mwathani arokumio na Ngai agitikira kumaruta nguere mekagira ndaruku magikira nguo tari ndaruku mwathani arokumio ni wacio ni magutigana ni mathi Ngai arokumio aya makirekia andu aya 50 Biblia yugaga wega ni mamonete wega ati ni aringa Jorodani na magia na wira hinya uria wari na Elija niguo we na Elisha Bwana asifiwe na magia na wira ati no amaire rutha nigetha marekia andu acio mathie no na merari matiaiguire makimarekia macoka mokana giconoko Bwana asifiwe ndenda kuga ati amuro mworo ithe witu ruta wira uria Ngai akuhete urutire position iria akuhereire nigetha ari kuonera kihoto mwathani arokumio kuri andu mamenyete report njega ya Ngai na yumanire na Elisha wa Sabato mwathani arokumio Bwana asifiwe magikimarekia na mamarekia magicoka makimacokerera kio kia Ngai kiuga atiriri tondu aikaire makimucokerera tondu aikaire o Jeriko nake akimera atiri githe dia mwathire tigai guthie Ngai arokumio ikara Jeriko haria Ngai akuhereire wira mwathani arokumio tigana na muhungutuki reke ahungutuke no agoka gukore no nangika gukora theneke ruta nake tondu nikoigaga ingienda wana toria wari na fulani Bwana asifiwe tondu Elisha ikaririo Jeriko akiuga riu nywe thiei nake Ngai na nie na inywe niwe ugatua cira bitu na inywe noguo Elija ekite hindi ngiagite kuiguo Biblia yuga akiambata kirima-ini akiuga ukungacoka mwamenya Jehova niwe Ngai mwathani arokumio na ni mamenyire kinya makenjia kumucaria mwathani arokumio na Elisha ni amenyaga hinya wa Ngai Yohana no rio tari ndangethenyukire Jeriko kinya magacoka mahitukie hinya na uhoti wa Ngai mwathani arokumio haya yina mbere 19 rauga atiriri nao andu a itura leu magekira Elisha u Bwana asifiwe aria ni moka na ni mamukora ni meturanira nake nigetha mone uria Ngai ekaga tondu haria mamutigire no hware na ngugi ya kiugo kia Ngai mwathani arokumio Bwana asifiwe riria mokire makimukora ri na rio itura mundu wa Ngai ndarutaga wira kanitha uria athomaga haleluya Bwana asifiwe we wonaga tari gwetwo wetiwo ni Ngai nikionaga tari muhunjia wa gwetire ona ugithio atari muhunjia weherera wehagirira Ngai mwathani arokumio aya riria mathiete metereire mundu uria wina bata wa guteithia bururi na ni bururi o ucio mari mwathani arokumio kio kia Ngai kiuga ati othe magetana hamwe na aria mathiete na aria mari itura riu tondu ona wa mutigira kiruta wira wa Ngai uguo no ahunjitie kuri andu maramenya na hinya wa Ngai Biblia iga riria macokire mokari nake niwe ucio andu itura ni moyana ni mathie kumwira Bwana asifiwe makimukora na makimwariria makimwira atia mamwirire atiriri twaguthaitha tarora handu haha itura riri ati ni hega muno o ta uria we mwathi witu ukwionera mwathani arokumio haleluya meu ni itura hamwe na aria mathiete na rikondi gugatuika uguo iguru riaku na rikondi gugatuika uguo iguru riakwa Bwana asifiwe nigetha acio makuhuthagia makona uguo tiguo gukoragwo mwathani arokumio ni mamukora na makora kuria mariri Bwana asifiwe na ni kuria mahitukiire na Elija Ngai arokumio ndirakwirire ule mundu wa mokwa gaka ni agaka wega gukira bundi mwathani arokumio itura riri rwarore no ni uria rihana no ni uria ririega ere kioneka Ngai arokumio Bwana asifiwe itura riure ni mari hitukiire oguo na mundu gwetwo Elisha tondu me Jeriko na mundu gwetwo Elija no menye me Jeriko ni kwira gwatigwo mwathani arokumio Bwana asifiwe me Bethieli matanoka Jeriko ere twatigwo Bethieli mwathani arokumio uguo no mahitukiire kuu eri Bwana asifiwe sana na mahitukirari kwari ona thina na magigutigana thina riu ni gucoka aracoka na ni ku arongie mwathani arokumio ni mamwira atiriri tarora haha ta itura riri turi ni hega muno o toria we ukuhona no uguo kuhona tiguo hari utangiaria kiugo utangika undu riri itura nona ririega Bwana asifiwe aya andu anaona mariega mwathani arokumio he mathina maturaga namo ni mariku no riri
maĩ maho nĩ moru onaguo tĩri waho nĩ ũhunithagia ũhiũ nake akiuga atĩrĩ ta ndeherei kanyũngũ kerũ. Mwathani arokumio. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Mũndũ wa Ngai Elisha itũra rĩrĩ tũrĩ nĩ twagũthaitha tondũ nĩ tũmenyete wĩ mũndũ mwega wa Ngai tondũ nĩ tũmenyete nĩ ũthikagĩrĩria tondũ nĩ tũmenyete mwĩndũgũ na Ngai itũra rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩega mũno ta ũrĩa we ũkũrĩona. Bwana asifiwe. No nĩ atĩrĩrĩ maĩ marĩa tũnyuaga itũra rĩrĩ nĩ mahunithagia mahiũ kĩndũ kĩngĩhunithio hiũ na mũndũ kĩahunithia. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Na nĩ atĩrĩrĩ tĩri waho rĩ nĩ kĩwĩkĩte nĩ mũthahu. Mwathani arokumio. Gũthaha nĩ atĩ kĩrĩa kĩbataranagia kĩoneke gĩtingĩoneka. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Itũra rĩrĩ tũrĩ twanenda maũndũ magĩrĩre tũrĩa wanatũma matũra mangĩ magĩrĩre no nĩ atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ tiriega maĩ makuo ti mega tĩri waho ti mwega. Mwathani arokumio. Akĩmwĩra atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ nake akiuga atĩrĩ ta ndeherai kanyũngũ kerũ. Bwana asifiwe. Akĩmacokeria akĩmera ta ndeherai kanyũngũ kerũ. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Nĩngũkena tondũ wa kiugo kĩa Ngai tondũ kanyũngũ nĩo marĩ nako. Bwana asifiwe. Nĩngũkena tondũ wa kiugo kĩa Ngai ona cumbĩ no ũkũgwetwo ho na cumbĩ nĩo marĩ naguo. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ no ũguo tu atĩ tĩri waho ti mwega atĩ maĩ maho ti mega no ũguo tu tigai kũmaka ndeherai ndiũthomete rĩu ta ndeherei kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ. Nao magĩtwara harĩ we nake agĩkiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mamwĩra na mamũkinyũkithia wega ũrĩa hahana na ũrĩa hatariĩ nake akĩmera he wĩra mũkũruta. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Thiĩi nĩguo nĩambĩrĩirie gwathana ithuĩ nĩguo nĩambĩrĩirie gwathana na mathĩkarĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ũkũigua ũrĩa hokaga ũrĩa wathĩkaga nĩ agathana. Hallelujah. Ũrĩa wathĩkaga nĩ agathĩkĩrwo. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Nĩ moka rĩu nĩ manjia kũmwĩra we mwathi witũ. Hallelujah. We mũnene witũ. Hallelujah. We Ngai atũmagĩra maũndũ maitũ magere kũhana ũũ na ũũ nake akĩanjia kũmatha akĩmera thiĩi mũrehe kanyũngũ kerũ. Mwathani arokumio. Thiĩi na mũke nako na cumbĩ. Bwana asifiwe. Na tondũ nĩ andũ athĩkire Biblia iga nĩ mathire na makĩrehe. Bwana asifiwe. Marehe kire atĩa? Cokera hau. Nake agĩkiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio. Nake akiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio. Harĩa itherũkĩro-inĩ rĩ nĩ ngoro ya maĩ. Rũĩ ruothe wonaga nĩ rũrĩ ngoro yaruo harĩa rumaga. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai matihahatagĩria ta rĩu ũtũra kũhahatagĩria nĩ kĩndekirwo anga nĩ guka witũ anga nĩ baba witũ anga nĩ kĩ. Mwathani arokumio. No mũndũ wa Ngai ndahahatagĩria. Tĩa mũndũ wa Ngai na nĩ egũkwamũrithania na kĩrĩa gĩagũtuire ngombo nĩ ũkombo ũtarĩ kĩndũ ũkona. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Nĩoke Ngai kuiga atĩrĩrĩ mathwo na mathĩkarĩ na makĩrehe kĩrĩa merirwo rĩ Biblia iga agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ agĩka atĩa? Agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ akiuga atĩrĩ Jehova aiga ũũ nĩndathondeka maĩ maya gwata rĩu matikanacoke gũtũma kũgĩe gĩkuũ kana matũme bũrũri ũhunithie ũhiũ. Mwathani arokumio. Bwana asifiwe. Akinya ohore cumbĩ ndũrĩ hinya nyũngũ njerũ ndĩrĩ hinya. Mwathani arokumio. Akinya ohore we endaga ũmerwo atĩrĩrĩ thiĩ ũrehe. Mwathani arokumio. Ndakwĩrire bundi etagia mũndũ wa moko thiĩ ũrehe kabirũ. Ngai arokumio. Kabirũ nĩ kahinya wa gwaka. Mũnjokeriai kabirũ nĩ karĩ hinya wa gwaka.
no wakaga Nĩ bundi. mwathani arokumio atumirite Kabiro. mwathani arokumio Bwana asifiwe akarothira hiria ria Naeni iga ria Naeni rio ria kaga kana nĩ bundi rĩtakĩrĩ harĩa rĩngĩĩkĩra mwathani arokumio ĩrĩa 6 Bwana asifiwe haleluya nyoko ndĩrĩ hinya cumbe ndũrĩ hinya mwathani arokumio Bwana asifiwe no ũrĩa ũraria ciugo no ũrĩa ũrarĩrio nĩo mekaga gĩko kĩoke Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ akinya ohorĩ Ngai akumio akinya ohorĩ akĩanjia kũmarĩria akĩmera Jehova auga ũũ haleluya ũrĩa wanjĩtire ũrĩa wathurire auga ũũ Bwana asifiwe kuma ũmũthĩ haleluya kutoka leo mwathani arokumio na gũtuĩke ũguo thĩinĩ waku na gũtuĩke ũguo thĩinĩ wakwa kuma ũmũthĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe tĩri wa handũ haha nĩ wathera maĩ ma handũ haha nĩ mathera Bwana asifiwe ũguo gũtigatuĩka kuoneka kĩndũ kĩũru gũtigatuĩka kuoneka gĩkuũ mwathani arokumio no kĩũke Ngai kiugire atĩrĩrĩ ng'ombe cia maĩ cia itũũra rĩu rĩ mbũri cia itũũra rĩu rĩ ũhiũ wothe wa itũũra rĩu rĩ ũngĩanyuire maĩ maho no kũhuna wahunaga kĩndũ gĩothe kĩhunaga gĩtitũũraga kĩndũ gĩothe kĩhunaga gĩtigĩaga maciaro kĩndũ gĩothe kĩhunaga mwathani arokumio gĩtũũraga gĩtũhũa tũhũ kuma o harĩa kĩahunĩra Ngai akĩaria kiuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ inyuĩ mwĩ hamwe na niĩ inyuĩ nĩ itũũra rĩrĩ inyuĩ nĩ bũrũri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ Jehova he ũndũ auga mwathani arokumio Bwana asifiwe haleluya akĩmera atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ Jehova nĩoiga atĩrĩrĩ maĩ ma gũkũ tĩri wa gũkũ nĩ wathera na ndũkoneka thĩna rĩngĩ mwathani arokumio ũcio ũnyararaga no akwĩre ũguo mwathani arokumio kwenda gũkwĩra we ũhonokete haleluya thiri ya mũhonoki no ndakarekie kĩrĩa gwete ndũkarekie ũhonokio na ndũkae kũrutithia ũhonokio waku wĩra tondũ hĩndĩ ĩyo ũrarutithia ũhonokio waku wĩra nĩguo ũratungata nĩguo ũrathagathagĩrwo mũcara wa ũrĩa ũtungataga mwathani arokumio kĩũke Ngai kiuga atĩa kiuga atĩrĩrĩ makĩrwo kuma ũmũthĩ amera acokire agĩka atĩa tondũ twĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio maĩ macio makĩninwo ũru wamo ũkĩaga gũcoka kuoneka ona ũmũthĩ o ta ũrĩa ũhoro wa Elisha watariĩ ũcio arĩtie mwathani arokumio Elisha nĩwe waria na amera Jehova auga ũũ kuma ũmũthĩ haleluya gũgĩkĩoneka atĩrĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ tũrĩ gũtirĩ kuonekana kĩndũ kĩranyua maĩ mau gĩkahuna gũtirĩ kuonekana Bwana asifiwe kĩndũ kĩrahandwo gĩkaga kuma gũtirĩ kwagĩka nyeki gũtirĩ kwagĩka kila kĩndũ nĩkĩ tondũ kĩũke gĩkĩuga atĩrĩrĩ gwakinyanĩire ũrĩa Elisha wa Safatu ndungata ya Ngai augĩte mwathani arokumio mũndũ na mwarĩ ithe witũ ndĩrenda gũkwĩra na mana Ngai kĩrĩa ũcaragia na kũu ndũgakĩona mwathani arokumio kĩrĩa wethaga thĩ ndũgakĩona Bwana asifiwe ũtangĩhonoka ũrumie ũhonokio wega ũcoke ũtungate Ngai ta atarĩ mũndũ ũratungata rĩrĩa Elisha atungataga Elija ndonaga ta aratungata mũndũ onaga aratungata Ngai mwathani arokumio na andũ arĩa maikaranirie nake makĩmenyaga we no magĩtũra meyoneire hinya na ũhoti wa Ngai iria Ngai ekaga mwathani arokumio Bwana asifiwe wewe ndakwaga kũnyararwo wewe ndakwaga gũthinikanio ĩgũturumwo Bwana asifiwe we ũtendaga turumani nawe ndũgakinyanĩra ndĩrakwĩrire turumani nĩo matũmaga mũturumwo akinyanĩre wega-inĩ na ũhoti-inĩ wa Ngai mwathani arokumio Bwana asifiwe ĩkai niĩ ngĩrĩu njage gũturumwo ĩkai we ũkĩrĩu wage gũturumwo Ngai mũmbi arokire gũkũ aromba indo ciothe aracoka aromba mũndũ Bwana asifiwe o mũndũ ũcio arombire rĩ na areyonera magegania ma Ngai rĩ o mũndũ ũcio rĩ arambia gũturuma Ngai
mwathani arokumio bwana asifiwe ngai amweheria harĩ we rĩ haleluya aracoka aroka aroya Jesu mũrũ wake aramũtũma kwĩ mũndũ agethe ngwatanĩro yake na mũndũ bwana asifiwe o Jesu ũcio rĩ mwathani arokumio maramũnyarara o Jesu ũcio rĩ bwana asifiwe maramũruma maramũturuma maramũthikĩrĩkania nĩ maramũnyararire atĩa maugaga tuohorerei moici mũtũragĩre ũyũ na ndarĩ ũndũ amekĩte nduturumagwo tondu wa gwika undu mwathani arokumio uturumagwo no kunyararwo na no kinyo nyararwo tondu weka yuki riu arutwo marari guku marandirwo nao ni aturumani maraturumwo maroragwo marekwo maundu maingi na undu wa guturumwo no guturumwo ri gutinatuma mage gukinyanira ndirahoya Ngai ndakanagirio kinyanire muturire-ini waku na maica-ini maku no tungata-ini waku Ngai ndakanagirio kinyanire bwana asifiwe tondu kanogona ugitungata mwathani arokumio tithima ciothe Ngai arokumio ngwenda unyite we uhonokete tithima ciothe irutaga mai mega mwathani arokumio ni to ni kuri na atungatiri na ni metuire iturumi ni kuri atungatiri na metuire ithima iria ihunithagia uhiu gutire mai make okanyua bwana asifiwe utura we mwega mwathani arokumio mai maria mothe urinyuaga mai ukahuna bwana asifiwe teri umanete nao Ngai arokumio teri ucio Ngai arokumio ndukario ni hiu riaku riture Ngai arokumio ukinywa mai uhunithie ona ruciaro rwaku ni rwahuna mwathani arokumio bwana asifiwe uguo kuri atungatiri metuaga ithima cia kuhunithia Ngai arokumio bwana asifiwe ni kuri anini yao metuaga ithima cia kuhunithia mwathani arokumio no kuri kinya thuri methiini wa kanitha metuaga ithima cia kuhunithia mwathani arokumio no kuri kinya atumia metuaga ithima cia kuhunithia mwathani arokumio no kuri kinya yuthi etuaga ithima cia kuhunithia no kuri kinya ndothe metuaga ithima cia kuhunithia menya no mwi nake menya no murugamaine menya no muikaranagia menya no mutindanagia akone muhonoku ri akoheaga igiku ciora muhinyagiririo githomo-ini ucio mweherere to ni giturumi na arenda gukuringithia ngomongo mwathani arokumio fosire gwikia nayo ni agukuringithia ngomongo Ngai atangikuiguira tha ndungitobora bwana asifiwe wakura ndo cio mutwaranaga mweherere withare mwathani arokumio na waigua ni mwega wa Ngai rumania nake wega bwana asifiwe haleluya kioke kiiga wega Ngai arokumio ati mundu ucio wa Ngai ndari handu onire thayu ndo haria hothe athiaga tiga thayu mwathani arokumio Elisha tuika ndungata njega ya Ngai kioke Ngai kiugaga ona ngithii uthome wathamakio wa kiri 6 yugaga wega ariu acio matuikite giturumi hariwe riria maikarire wega kanitha-ini no mamwaririe makimwira mundu wa Ngai ndungata ya Ngai handu haha turi ni hatunyihiire mwathani arokumio munyori boini akiuga ati haria ndoimiriire no haria aria mari rohingata muici kana ta mutegi utegete nyoni ngiro ni mahinda makumenya Jesu ni muhonokia nyite watho wake ndiurumie wega ngirunde gukuthi menyaga niguo kanginya iguru rio tarumagia watho wa Ngai no kothina ni haria waumiriire mwathani arokumio na nikio wonaga andu aingi maturaga ni marwarire magituika maraya cia kanitha mwathani arokumio maturaga mathiaga na matire mahuruka ugakorera mundu ringi ona ni muhunjia munene na ni atiriri athiathiuruka kinya eremwo agakumenya hake hega arithie kinya kanitha ya mundu wari muthiru wa kanitha kundu mari mwathani arokumio bwana asifiwe na Ngai ni amurathimire otoguo arathimire mundu gwitwo Elisha agituika ndungata nake agacoka agathie ku mwathani arokumio agathie kanjia ningi kujuga andu mwathani arokumio niki nikuwa kahaba wa kanisa mwathani arokumio no ni tondu wa riri kiumirira giake haria imirire ri mwathani arokumio bwana asifiwe ategirwo ta nyoni akiurwo ni mahinda makumenya Jesu niwe muhono ni mukuri wake anyite watho wake riu eguku thi akimenya watho ucio niguo kamutwara iguru wona andu a muthemba ucio ugakimenya ti thina wake ni haria imire
cokia makinya marakinyo umenye uria wekire Ngai akuonekanire nigetha ona hau uri uhota gwitungata utungata utari wa mundu utungata wa Ngai Ngai agakuhe muoyo mwathani arokumio bana sibe sana rekera kugata na rive bitu tondu ndirenda kurikia mwathani arokumio wega wa Ngai no hoti wa Ngai uikarani hamwe na aria matungataga utungata makimenyaga ni Ngai maratungata tiga guteo muoroto tiga kwagithio hinya tiga kuhingicwo ni mundu ekunia tari we utungataga Ngai mwathani arokumio wamenya oguo ri gitungate Ngai utari na thina nake ni agakuhe muoyo na akuhe uthamaki wa gutura kioke Ngai kiugaga atiriri riria Elisha makorirwo na andu acio ri makimura handu haha turi ni hatunyihiire none kuona monire ni gutura megutura none kuona monire ni makinyete handu hega makimura ni hatunyihiire etekira twetekerie tugatue na mamwetekerie magatue mete makimera makimura na no kinya tuthie nawe kiugo kia Ngai kiugaga ona mathi haria hothe mathi matienda guthi matari na wewe thia wika mwathani arokumio thie ni ukona kiria gigagukora mwathani arokumio bwana asifiwe no riria mahotire kuga oguo ri mbere o matiahota riria mahotire kuga oguo niguo moni haria manene hamanyihiire mo riria ri menya niguo gathegea bwana asifiwe no ndingikimatonie gutungatira Ngai uria hana no ria ndarie tondu na Ngai ni amenyete gwake gutithiagwo ni aingi mwathani arokumio aingi matiendaga kwa Ngai bwana asifiwe sana na iko Ngai ni athirikanirio agiturumwo Jesu oka ni aturumirwo arutwo aria mari kuo ni maturumirwo kawiro kuriu ona ni njetaire guturu inywa turumani durumai makiria mwathani arokumio nigetha nginyanire uria Ngai endaga iyo turumago mundu wa Ngai ona nduhotaga gutungata wega tondu uria wana turumwo rumia kiria wanyitire no mana kihoto muthenya ni ugukia ukenyitira mushara bwana asifiwe reke ituhoe hallelujah muthamaki mwega muthingu kiongona kiamana gia thayo nitwa gukaira muthamaki wa mioyo ni mwega na we muthingu na we muhokeku na gutiri ungi hana tawe mwathani ndaria kiugo guta uria wanjatha ritwa ria kuriro cokerwo ni ngatho uria wanjigua mwathani ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli we oringagwo ni thawaririkana muruguo umuiguire tha umuririkane na mumatua maria egutua nigetha hota gutungata haria ri ureke marume ureke makinyanire thiini wa ritwa ria Jesu na baria magaga mwathani uromateithia na umonekanire mangimenya Ngai makugarurukire ndukage kumaigua Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ningi mana tungata na undu wa kwirigwo ningi mana tungata na undu wa kuhinyiririo no ni aterere mwathani iho iria mena cio wendwe wa magaithirie maturaga moruragia ona itikinyagira mundu we watumire maundu magirire tumona ru muthamaki na guthie na mbere maundu maria makwihokaga na magagweterera matuike akukinyanira magukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu eko muthamaki mwega na muthingu gumonogoci ni gugucokerera thaciaku no tugi waku Ngai iroturania nacio witite iroturania nacio thurite thiini wa ritwa ria Jesu etekira kuigura muthikiriria wakwa tha etekira ndari kunjiguira tha utuonekanire Ngai uturathime kiria twagite tumatugie nakio hinya uria tuthirirwo niguo tucokerie nigetha tuhote guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu ari othe mahonokete mwathani tondu watwira ati thiri ya uhonokio ni kurumia kiria wagaire kuma kuri kiria mundu agaire kuma kuri we Ngai na twahota kurumia ni tugakinyanira thamaki-ini waku kiringwa ni tha muthamaki witikire gutuonekanira witikire guturathima witikire gutuika wega thiini wa ritwa ria Jesu twagwitikia na twakwihoka tondu wa mana wa kwihokeka na thiini wa ritwa ria ku Ngai ona ria muruguo ndahoya ndagucokeria Ngai muthikiriria wakwa Ngai akurathime Ngai agwike wega urocio ngienda kuwona uthie YouTube uthie Facebook ni ugukorwo horo cio kuu ukwandika Samuel Kigewa ukwandika Samuel Kiarie mwathani arokumio na wona wandika Samuel Kiarie ni ukuona uhoro ucio na Ngai ni ukurathima Ngai amurathime na mwike wega amen amen Henderia Israeli manyitetwo memego ate alio